Good, thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inoro TV twakorwo twacanjamuka oro hanini twarikia kumuramura magatheti cokeru tuingire ithaini ria keri na tucamanie na mugeni witu wa umuthi mugeni wa mbere na ni Betty Maina. Betty Maina akoragwo ari director kuria kwa mai gwetagwo kwa Ethĩ Waterworks oimite county ya Murang'a na ni muiretu moyuthi korogwa akirugamirira interest cia andu ethi ndamwita nigetha amwaririe andu ethi ona aririe atumia kama kawaida akiuria giakwa iko gikimwe tu kuri mugeni o gia kumugeithia icio ngi ciothe ciumaga kuri we mwiroreri na njira ya SMS 22488 karibu sana Inoro TV. Betty Maina geithika rucine kwa kirwate gutire na kauru kaho wakangethe ndakana nego kuona ona ni ndakena muno ni guka guku Murang'a kwerwate Murang'a ni kwega muno no thayo na irathimo nyingi cia mwathani amen ikuria kwa Ethĩ Water Ethĩ Water ni kwega no turathi tugitungataga andu no tungata wa mai na ku make sure andu ni marathi magikinyiragwo ni mai ona angikorwo tutiri turahota kwiguithania area iria twagirwo gukorwo tugiserve na niyo Murang'a County, Kiambu County na Nairobi County. Mundu na yuri atiriri nundu wa mundu toi director akwa kiruta irori kwira wa director ni uri kuruta ogwe we watukire kana wa chaguri ukorwo uri director kwa Ethĩ Water wira waku ko uri kuku directors no juge no makorogo members of the board niyo maheanaga direction gukorwo niyo mara guide institution na kuheana direction na gukorwo niyo marakorwo makihitukia uhoro wa budget no wira wa director ti wira wa koroko official muthenya mucemanagia rimwe kwa rimwe ti muthenya andu a muthenya nia ni tumetaga andu a management na niyo kuma CEO engineers na ndore the support system ya CEO ni kuri ni tondu ni tukiruta wira mai ni kuri na engineers ni kuri na andu a ICT a human resource ni kuri andu a communication acio a management ali mandikitwo muthenya niyo makoragwo makiroka wira muthenya mbere yo Betty Maina wakoragwo ko ndaruta wira ofici ndanaruta wira ofici ngurani no kaingi ngoretwo ngiruta wira Murang'a County na ũtongoria ria thure na kwa muhano ndanaruta wira ofici ya maitu wa county nikio ndona Ken wa muthithia kenjera ngeithiria Betty Maina muno ni mundu ngumenya ni mundu twanaruta wira nake mwire ni ndageithika muno niguo wita muyuthi ri urona yuthi tugethia atia yuthi tuthiete wega na tutithiete wega one kwi yuthi metikirite guthie wega na kwi yuthi matetikirite guthie wega na tarau kwa ihinda riri turorete ithurano yuthi no maretikira gutwika karida we kana gukuo muno ni uhoro wa ithurano handu ha mundu ambe uri uhoro wa muturire wake wokira rucini ugakora mundu social media ona no arie uhoro wa thirikari no ratwika president na no rauma gite gia president maita 10 muthenya na ndari aria cirio no uhoro wake wona mundu maundu maria arenda go participate ni maundu ma bururi which they are good no kina entry point kana uria arenda go participate maundu ma bururi ara participate na njira iria kwagirire magakorwo me calendar way energy nyingi tucoketie siasa-ini handu ha energy gutwara mundu maundu maria make personal tondu maundu personal no mo mangi kuguna ona ukiuga bururi ni uria kwega kana ndurakwega no nginya wambe we yake ta mundu nigetha uyuri haria umete ona mwenyewe wambe we thingate utanauga ndurathingatwo ona ira hekanya mundu arathomaga ndika na kararika makana tikama kuma kwa Mike Sonko akira yuthi rucine muokira mamba guthianga blog-ini angana kukurumana kotangiamba wiyurio gutindako wire aki no yuthi no Betty ko igatirire tutakire wira tu jobless tugwika ate uga njugo Mike Sonko arakiugiriri mundu na niokiraga gathi YouTube kana gathi internet ona no thomega quote tukwoti tuigana ona ni tuguguteithia no uthi uthome tu story twa andu uria mareka maundu mao andu a biashara uria mareka biashara yao ugithie YouTube ni kuri very many success stories cia andu uria makoretwo magika tu maundu twao uhoro urimi ni uguthi ukore uhoro urimi ni uguthi ukore uhoro wa tongoria ona internet ino turokira rucini tutengerete ri no nginya na tukoro tukimenya turatengera kurora maundu mahiana atia tondu be unjithi ni matwikire calendar we ni maundu maria matagirire handu ha gutwika calendar we ni maundu maria magirire no na tukiugaga gutire mawira kana kwi mawira ri ino ti thina urafis
bũrũri wa Kenya peke yake no kwĩ opportunity nyingĩ mbeũ njĩthĩ mangĩkĩrĩtira but andũ metagĩrĩra thirikari gũtirĩ hĩndĩ tũgoka tũkorwo tũrĩ othe tuiganĩire mawĩra ma thirikari nĩ kũrĩ private sector no tũthiĩ twandĩkwo private sector nawe gũkorwo kwĩna private sector andũ anini onao no mekĩrĩtire mawĩra mũtumia ũkĩrĩ rũcinĩ athiĩ kwendia mask rĩ nĩ wĩra ekĩrĩte niguo na kwanja nĩ weka wega mũno Betty thengio haha wagweta ũhoro wa private sector nĩ ona ithuĩ twĩ private sector gũkũ nĩ kwenda kwĩra yuthi atĩ thikũ ici mũndũ akĩandĩkwo wĩra private nĩ kũrarorwo nginya social media wĩkaga atĩa kuo angĩkorwo wĩ mũrumani kwa social media nĩ roragwo thikũ ici ũgĩkithio interview nĩ wĩragwo tarehe account ciaku cia kenaĩ tuone ũrĩa wĩ tũthuthuragia nginya nako koguo mũyuthi no ndĩmũrie ngĩongerera mĩario yaku wĩmenyerere mũno ũrĩa ũreka thĩinĩ wa social media tondũ no ĩkũimithia wĩra na no ĩkwandĩkithia wĩra tareke tũcoke harĩ atongoria ndaigua wagweta Betty Maina atongoria arĩa twĩna we wa marora rĩ twĩna senators twĩna governors tuna members of parliament tuna MCAs na tuna women rep atongoria ni role model njega kuri youth ino itu warora mitugo yao mĩario ĩrĩa mararia mĩgendere yao anake itu meguthoma maundu mega kana maundu moru kuma kuri atongoria aya nguga ndingĩcokanĩrĩria atongoria othe kĩondo-inĩ kĩmwe atĩ njarie ũhoro wao meta block ndona ũthiĩ ngĩaragia cia mũtongoria kivyake nĩ kũrĩ atongoria ega na nĩ kũrĩ atongoria kĩonereria kwĩ yuthi kĩonereria gwakinya nĩ ũhoro wa ũtongoria general wa bũrũri kũrĩ atongoria ingĩ ona mangĩonania makinya gwakinya nĩ ũtongoria ũrĩa monanĩtie mĩciĩ-inĩ yao tondũ twanona ciana cia atongoria cigĩkorwo ci very successful which nĩ mara demonstrate ũtongoria mwega mĩciĩ-inĩ yao kwĩna atongoria ingĩ ona nĩ matuonagia ũrĩa tũgũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na ũrĩa tũgũthiĩ gũtungata Ngai no kwĩna atongoria angĩ marathi makĩaragia mĩario we igũka ũrio kana nĩ atongoria kana ti atongoria na makĩria ona nĩ tũtige kũragia mũndũ kana nĩ mũtongoria kana ti mũtongoria rĩmwe ona nĩ tũroria no uge mũndũ ũcio ũguo aria no mũndũ mũgima kweri he mĩario mĩingĩ rario kina nĩ acio tũhĩtaga atongoria ũkaigua ona angĩkorwo no mwana othe mũthiu Sunday school ndangĩkorwo akĩaria mĩario ĩmwe koguo tũtingĩcokanĩrĩria atongoria othe kĩondo-inĩ kĩmwe tuge mahiana kana matahiana no tuge kwĩna atongoria makoragwo me role model kwĩ yuthi na kũrĩ atongoria mati role model no nĩ ithuĩ ta yuthi no nginya tũkorwo tũkĩenda kũmenya role models citũ nĩa tondũ atongoria amwe mathiaga makĩaria ũru rĩ ithuĩ yuthi ona nĩ ithuĩ tũyaga ũhoro ũcio tũgakorwo tũgĩkenera mũno na tũkĩhũra hĩ na tũgakorwo nĩ tũrenda gũcokera mĩario ĩyo na rĩmwe nĩ mĩario ya ũrathoni koguo mũtongoria nĩ role model ya mũndũ depending na harĩa wikarĩte tondũ no ngorwo mũndũ ũcio rumanaga he mũndũ ũngĩ nĩ role model na nĩ amwandmayaga mũno no njuge mĩario ya atongoria aitũ ĩmwe amwe nĩ maroka makaria mĩario ĩna ũrathoni ũrathoni nĩ ciugo nditũ citangĩgweteka no nĩ gũkĩrĩ iria cingĩkĩgweteka ta rĩu nĩ ndĩkũigua gũkĩrwo anga mathugumo anga akorwo nĩwe ũthugumaga tũkahanda akorwo nĩwe ũthugumaga tũkarĩma ũrenda mĩario ya mũthemba ũcio nĩ ndĩiguire mĩario ta ĩyo yario na mĩario ĩraririo nĩ mũtumia mwecimu wa kũndũ gwĩtagwo Kandara gwĩtagwo Alice niĩ ndirĩ fan wake ti mweshimiwa wakwa koguo na ti role model wakwa hakwa koguo niĩ mĩario ĩyo ndĩnangenia hakwa tondũ mĩario ĩyo ĩngĩra directeirwo mũtumia atumia nĩ mangĩraiguire ta maragĩrwo gĩtĩo no rĩu mũtumia kĩ-direct mĩario ĩyo kwĩ mũthuri ti ũndũ mwega tũhe atongoria aya angĩ gĩtĩo ona kwao atongoria maheane gĩtĩo macungĩre kanua ithĩgĩ mamenye ũrĩa mekwaria mĩario ĩmwe mararia no twĩtaga praise giving day magoka gũkorwo nĩo marenda kwarĩria ciana citũ cia form 4 na cia high school na cia class 8 na no marenda kũinĩrwo nĩ ciana welcome na wakinya gũkũ sit down ũgũgĩ sit down na mĩtugo ĩyo ũngĩrora mĩaka ya mũtumia ũcio na mĩario ĩrĩa araririe citiratwarana nĩ agĩrĩirwo kũigĩrĩra mĩtugo yake harĩa mĩaka yake ĩrĩ no makĩria moguo ona angĩkorwo no mwana wa class 8 arie mĩario ta ĩyo angĩkorwo araririe mĩario mĩũru mũno koguo no njuge in future tondũ nĩ mũtumia ũhekete gĩtĩo na nĩ mũtumia wakiri na nĩ mũtumia mũthomu no ndĩmũhoe in future arie mĩario ona gũtwarana na atumia tondũ rĩmwe atumia nĩ tũhũragwo mũno ũtongoria-inĩ na he mahĩtia mũtumia angĩ make arege kũgeta we na mũno mũthuri
kungeta wenda namo koguo no ndimuhoe na gitio next time na towe makoragwo mekiafu no ria marathi makiaragia nigetha ona ithe tugithie kuhoya leadership positions in future okorwo ni elective tukaheo gitio no ru angikorwo atumia tukwario na no turenda tuthie tukiheago opportunities nikio athuri rimwe mathia makuga atumia maheo kamweke ni maikaragira andu kana atumia mahiana that stereotyping no ni tondu mutumia umwe ni athire akiogomia tondu no kirigwo mundu kwari uguo ri gwake muci akiaragia atia riri akiri gwake na family ndio yuri akiaragia no ngoro akinya gwake ni akinyihagiria muthuri kana ni anyihagiria ciana no kwaria mamiario ndanaria wega na araria tauni-ini buroti kundu ciana nini ciumirire kundu kwina atumia angi ru ukarigo na tugicaragia kura ici ona gitio no kiga thank you Betty hindi ciothe kwina ithurano nyonaga andu aria makona murigo muritu ni atumia na yuthi no na ria kumira ngahiha atumia githeti nyomo na ciana ni nyomo kuwa murigo ucio yuthi na ne ipara ni huragwo undu cio muonaga ate challenges ciothe cia githurano ri cificaga atumia na yuthi and negative effect mafevaga atumia na ciana na yuthi ona angikorwo ni kurugama andu aria matuikaga more disadvantaged kana andu aria no acio atumia na yuthi one mugakorwo mutiri na resources ungirora uria cultures citu na maundu mothe mathondeketwo miaka minini mithiru ri muthuri ni akoragwo glorified muno ni society agakorwo na niwo urahota guthie na bara kumenya uria tumieke twa thirikari turoka agakorwo no yo rathomithio na agakorwo no wina privileges cia gukorwo ki access maundu maingi ona gugakorwo tigane maundu ta constitution marokire magithondekaga maundu ri ugakora mwana wa mwanake niwe wari na right inheritance miciini ikadine mutumia gukorwo ena inheritance hau noho muthuri okaga gakorwo ni ara generate more capital gukira mutumia ati ona ngikorwo ni siasa muguthiaga na muthuri agakorwo mana hapa hadi ya gukorwo na besha negative effects cia maundu ma githurano ogoro ni bara ri anake kaingi nio matumago bara na magakorwo nio maroragwo muno na watumia magakorwo ni undu wa ciana matingihotire gukorwo ni marorira bara koguo maundu ma ithurano andu aria moka maka affect muno ni atumia na yuthi na atumia mariganagiro athuri ni mathiaga na magacamania hwaini makiana raizi siasa handu na muthuri akarumira kanyama hau atekwenda kumenya uria kuhiana mucii kugo mutumia uyu ri riro na economy tareka wega ri we na twana twake no gutire mwana ungirira akiroraga baba wa kamura baba umuthi nduna turehera irio maroraga na iguru makira mamindo na ndehera gia kuri kugo atumia togiriro na gukorwo ni thutu more very careful wakinya ni process ino ya guthurana na no ithu majority ona tugiuga tuguthura atumia tu no tuhote guthura ndikwenda kugeria muno gacira goteti no tondu anarutithania wira na atongoria ri no twende kuigwa meciria maku taru turonire kundu ta kieni uria yuthi iragikire ni kwiriga kumira kiundu kuria kwanyu Keno Murang'a county ya Murang'a thaici turaria na we Betty kirima ni kigayukano kwina andu me mwena witagwo Tangatanga kuri andu mari mwena witagwo Kiereweke kana kuri andu maraigua munene wa bururi na kuri mataramuigua na andu makire na right ciao cia kuri mundu ukenda ukorwo ari ndiwe ungiuga atia maundu macio mothe urongoririe kwariria mwanake na muiritu mugikuyu wa pere no njuge atiriri mundu wende kuigua munene wa bururi kana age kumuigua ri niwe munene wa bururi na tiga ona ungithamira bururi wa Uganda umuthi ri ona ungituika citizen ndugutuika citizen by birth kugo bururi witu ni bururi wake wa Kenya na wathie ku kwe mundu etagwo president Museveni na andu aku no mari marakara mao na matukuya mao ni wa mbere ingihoya andu ni kwamba gu support president witu na maikarage makimenyaga munene wa bururi ti uguo andu meciragia munene wa bururi ni mundu munene muno no na president witu wa retire the next president uri ugoka ndari na choice tiga kumwaccord the respect na privileges cia retired president gutire muthenya ono mwe nie nawe tugacamania na president witu na guku farafare na mathina kana ndari na security kana atishena ciake citinahota guthii thukuru koguo no wega tukoragwo nundu ucio meciria-ini maitu ati nigetha mundu akihenia ndiraria uru wa president ni ndiramupanish gutire handu mungipanishana na president ona aya tuonaga Kalonzo Musyoka the former vice president provided ni aria korwo egitini kiu ya vice president he powers
na privileges akoragwo akiheo ni thirikari ino na undu ucio no guthii na mbere kina gukua kwa mundu ucio no njuge kirima ni kigayukanu uguo andu marauga no ti president wagayanirie kirima ni andu macagurire kugayukana tondu president acoka 2018 acagurwo na twamucagurwo na wendo undu wa mbere endire ni gucokaniriria andu othe na nikio tuonire agika uhoro wa handshake na ndiwe niki handshake aturirie andu kugeithia mundu ndiwe andu gucia kuri andu naturally mendete rumena tondu ngikorwo president athi kwariria andu nigetha andu maiguane na makorwo mena urumu wa bururi na president tumenyage niwe symbol of national unity niwe wagirirwo gukorwo agicokaniriria andu bururi-ini wothe tuikarage tukimenyaga president tu wa Mugikuyu na tuikarage tukimenyaga Mugikuyu ndegutura thanaga bururi uyu next time gugakorwo na mundu ungi wa kabira ngi agakorwo agiathana tungikorwo ni Munjaruo urathana Mugithi kana Mumathairi ona ithu tagikuo no twende kuigua tu part of that government ni tura appreciate na ni turaheo gitio koguo ndiwe ni mahitia mariko president ekire undu exemption gukorwo ati mundu mwashindanaga nake no umuonie a warm reception oke murute wira nake na ndanoka wa mugaira ati wamwira kuma rucio we niwe nawe deputy president kana we niwe prime minister no kumu accommodate amu accommodate nigetha siasa cia mbeca coke thi bururi-ini ambe arute wira uria wi wake no agithania ri andu magituro ni ngeithi icio president kirenda ni gukrita na environment ikwene bwa andu marute wira twetereire siasa cia 2022 makajira ageithirio mweneke ageithirio ucio umweneke ucio ageithirie agire kugeithia ayo othe ayangi ona munini wake ageithirie ucio mweneke na amugeithirie tari kiria tari kwehithanirwo ndigwici diariho kana muthenya ucio makiuma Harambee House diariho no njuge atiriri undu tuteciritie ugikika ingikura na githungu ri 48 rules of power ri ungienda guskatwo ng'ondu ri you hit at the shepherd koguo no ngienda kuwinia andu aya angiri ucarie ni munene wao munene wa opposition kana mundu ri warugamite na niwe wari namba 2 na niwe umitwo kura muno ari Raila Amolo Odinga twende kana tutiende andu ha gutinda ugicariria anga Betty anga Kamau akang'ethene mara supportaga mundu ucio ri nducariririe munene wao na aya angi meguka ma submit moke maiganire system iyo ndagiathiria ati anjiririe ngwanjiriria na MP aya anga na senator aya ndiu ni formula ri kwa andu mangiendire president anjiririe angeithi no na ni ndeta president no shortcut ungiahuthirire njarie no ria nigetha yangi moke mafruit in the system Betty we ni ucarangite Kenya ni undu wa gukorwo director kuria kwa Athi Water Kenya thau no wabata kuri andu thau no wabata wonaga atia bururi uyu riria uguthina kuma tura-ini kiugo tatwire tondu we ni kuhungura kundu itangihungura undu uria ngoretwo ngiona thau no wabata no andu politicians to say ni andu very selfish ona aria menao macaguro 2018 handu ha mundu wa mbeciria uria gutungata andu between 2018 and 2022 meciragia horo wa 2023 gatuika ki 2023 ona wenagio kanwa no ni urakinyireirie ciithani macio nimo mahitia manene tukoretwo tuna mutabururi na nikio tukoretwo tugitwara bururi witu mudi-ini ya siasa ati osade mundu agithie kanitha ni mudi ya siasa o mundu wothe okira ona aria me maofici-ini kana ki mundu ureciria my life after 2022 andu mangiahotire kwamba kurelax matungate muingi ni mangiateithirie mundu andu muno ati ongoro ni governor areciria riri itari giti kia governor ri hau hangi ngathie neha andu mamba kuiganira na kwamba gutungata opportunity yo waheo wambe me utilize na nikionaga president bita muno tondu atigiro akiruta wira na andu anini andu acio ngi mathire gutengerera kiria magatuika post 2022 mibango yothe moko-ini ma Ngai no undu na ihinda riaguo andu ni mangiahotire gweterera hanini next year biringi ya huho kuma mweri wa keriri andu megugithaka siasa icio ciothe mareririria andu ni mekuthira mbeca icio maratuonia menacio na andu ni meguthii makinegenaga inegene riu mareciria no manegene na gutiri andu mena monopoly inegene gutiri mundu ngiro ati ucio niwe jamba ya kunegena gukira ria andu ni aingi thank you Betty mundu etagwo Kuria wa Mukonyoro Kuria wa Mukonyoro ari kuria kuri utoka Kamega ni aratwirorera anajira Kamauria Betty Maina thu nene cia mutumia no thu nene ya mutumia no thu nene ya mutumia ni thu ya mutumia niguo ngucokia tondu
no njoke haha ndecirie thu nene ya mutumia ni mutumia mwenzangu no ni ndanakora nyitiriirwo ni mutumia no ke wire murata waku muno wita mutumia ni muthuri waku ukore muthuri ucio rari warauga nyonaga Betty TV ni ngaigua gutahika kana ngoro njiguaga Betty agito director ngaigua gutahika koguo no ukoro kihenia ona murata waku uria munene ni uria muciaranirwo nake no ugakora tiwe murata waku uria munene thu yaku ni thu yaku kwa ihinda riu na ungehota anything ungehota kuthengia thu yaku maitho-ini macio maku ri gugucokia ringi 48 rules of power agikorwo ni urenda gu crash ithu you crash it completely koguo ngimenya mundu uyu ni thu yaku menya uria ku eliminating in a polite way kumuthengia maundu-ini maku completely ungimenya ni stumbling block between you and success koguo atumia tukaenio anga mutumia ni wethu yaku iria nene ri ni kuhenio tuhenagio kuri atumia manyitagira atumia aria angi ona na mahoya ona kumucerera hindi iria ena maundu maritu ko twanona atumia makinyitira atumia aria angi na tuona athuri magicokia atumia na thutha koguo thu yaku ni thu yaku kwa ihinda riu iria yonanitie ni yothe udil nayo uguo ni wehera hari haturaga heragwo ati thu ya mutumia ni mutumia ni nditikitie uguo haya mundu etagwo Maina wa farm ari kuria marira aragwa kamugethiria mugeni ucio muno Betty Maina young and intelligent mwire ndacokia ngatho muno na ni ndageithika aya good ucio ngi uyu arori horo wa ndiranyita kiuria giaku uhoro wa chairman chairman ndigota kuria Betty horo wa chairman tondu ndiranyita kiuria haswa urenda kiume na njira ihana atia ati nigetha muyuthi ona wira gwa thirikari national government Njoroge Tiroka Dero al Eldoret oginya mundu arumane taru urume Betty urume maito urume governor mundu ucio urakuria kiuria kiu ri no ndigenda gukurania kikuria kiuria kia wana muno na nioria kiuria kia wana na rekere mututige gukaga ati media-ini ugakorwo ati you are very apologetic urera mundu kuri andu ingi maruta wira thirikari-ini na no nginya tumenyage thirikari-ini ni kuga atia muthigari ri arutagira wira thirikari andiketwo ni thirikari mwalimu arutagira thirikari wira DCC na ACC DSDO andu acio marutagira thirikari wira wathe maprasta tu ma thirikari maihurite mbeu njithi andu amwe makoragwo mwena wa ICT andu amwe ni ma engineer mandikitwo thirikari-ini andu amwe ni andu communication mandikitwo thirikari-ini koguo wira wa thirikari ni muingi muno na andu aria marutaga wira thirikari-ini ni andu ingi muno koguo mundu ucio agikorwo ni mundu mwithe woria kiuria kiu ambi amenya ni oria kiuria kiu muno tondu he muyuthi mugima wa muthikiririe na muraga ngoro angikorwo ni mundu mugima oria kiuria kiu mundu muciari amenya ni oria kiuria kiu muno kimenyage na ciana nini arakura mundu nigetha ndiko ti thirikari-ini ene hoya no nginya wambe onanie interest angikorwo ni application ikumikaga uthi make application no nginya you take all the steps ciagirire gukorwo ati ni urakorwo kionekana no kiruta wira ona acio masupportaga magakorwo makiuga thirikari ya huru iraheire ng'ania na ng'ania wira ona we ngigoka ri ndigathie pick people from the bush no nginya mundu agakorwo yonanitie na ugakorwo uma qualified kuheo wira ucio koguo mbe unjithi ona tukiuria ciuria turagia ciuria njega aya thengio aya he mundu tagwo Kifunja Ken Kifunja ari kuria Githurai arauga Betty Maina ni example ya youth ariega thini wa bururi wa Kenya na kuria ayuthi magirwo ko makirora akajira ati no inspireaga andu aige etagwo Ken Kifunja ari kuria kundu gugwitwo Githurai mwirire ndacokia ngatho muno ni ciugo icio ciake nigwenda gucokia kwa nyumuranga tondu he mundu wajira ati ni marenda mai ma kurima athi water ni rehaga mai ma irrigation acha mai ma kurima maroragwo ni andu metagwo National Irrigation Authority no mai macio mothe maheanagwo ni muthuri witagwo PS Wairagwo wa mai koguo no akure ni muranga muno uri kuga kimwariririe aya tari ungirora ri ni fantastic thank you muno fantastic Maina kamugethia mugeni muno murie kana kwi mawatho magithondekwo guteithia youth then why should we elect youths na wakichaguliwa wanaenda bunge tu na hatire impact irehaga you all know the youths wako bunge but waligia you kama youths tari ungirora na twarie ma
Ongera National Assembly andu ethĩ arĩa meku nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ mũno. Eto tuge biro miaka 45 nĩ aingĩ. Haya nĩ tũthiĩ MCAs. Koko nĩ kuo maiyũire. Niĩ ti ndona MC wa miaka 70. Ona miaka 50 anga gũtirĩ. Koyo nini? No arĩa aingĩ nĩ ma 40s ma 30s. Ũngĩgwa atĩ hau. No njĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria. Nĩ gũkinya handũ tugage atĩrĩrĩ. A man for himself and God for us all. Tondũ kwaria tũgĩthiĩ gũthurana nĩ tũkoragwo twĩna expectation nyingĩ ta mbeũ njĩthĩ na tũgakorwo tũki-expect andũ arĩa twathura nĩo megũthiĩ gũtũnyitĩrĩra na gũthiĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩra makaya maitũ. Tarĩu nĩ tũronire motion imwe ta ĩno ya HELB ũkona nĩ ĩrashutwo down ĩna andũ aingĩ mana go through the university process ũgakĩrigwo na nĩo mara understand mathĩna na andũ amwe kina membunge mathomire na gũteithio na marũni na gũteithio magomete na thĩna mũingĩ mũno andũ acio. No ciaca iria tũrathaka bũrũri ũyũ witũ o ũrĩa ngugĩte Kamau andũ macagũrwo makinya bunge mareciria ũhoro wa mĩaka 5 ĩgũka. Mũndũ ageciria kĩrĩa angĩinũkia mũciĩ ta kĩrĩa ta mũtongoria handũ weciria ũrĩa angĩteithia andũ. Ona ũngĩta andũ aingĩ gũkũ studio andũ aingĩ megũka kwaria siasa cia kũgamba gũkenia mũndũ ũrĩa mareira nĩwe magĩrĩirwo gũkorwo magĩkenia handũ na hakwaria mĩario ĩngĩũmĩrĩria andũ arĩa tũgĩtigire na gũkũ mashinani. Tarĩu Kamau ũngĩra andũ matige gwĩka siasa mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ta ma COVID andũ we kaba gũkue bũrũri mũgima no mathiĩ na mbere na agenda ciao. Ko niĩ no nyende kũhoya mũndũ mũnini kahinda ga gũthurana no gegũka rĩngĩ na no tũgũka tũhenio nĩ andũ acio na amwe makoragwo meciria no mwe nĩ maheni kana amwe magarũrũkagĩra igũrũ. Niĩ ngĩhoya mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mũtumia kana mũthuri nĩ wahota kũhanda thoko ciaku na gwĩka maũndũ marĩa makwĩgie rũmbũiya marĩa makwĩgie ũkĩra he mũndũ wagĩrĩirwo gũkũrũmbũiya ndaragũ kina maitho kinya kitamakinyagira kuya lawmakers aitu the greatest role ya MPs nĩ gũthondeka watho. No andũ mehenagia nĩ gũka gũtugaĩra mbeca cia basarĩ na ingĩ cia CDF hau. MP mangĩtĩkĩra gũthondeka mawatho marĩa maratwarana na marateithia mbeũ njĩthĩ mangĩkorwo matũikĩtie mbere mo tondũ na MP mũyu ena mũyuthi gwake nyũmba. Tũngiuga mĩaka 50 nĩ othe ici ciana cio ciĩ between 20 and 35 that the constitutional age bracket ya mũyuthi. Kũgũre ningĩ hoya mũyuthi mũndũ nĩ ang'ang'ane na hake harĩa wathikĩra ũgatu ndero gũgĩthie mũno nĩ mũngi wa kũrĩ tubiri thika mũno kwa nyũmba zakari nambo na wako magango mũndũ mũyuthi agakũndũ ta Kenya schools ya mati college ici kioyana no atune yuthi aigana hinyeririo kuya wira wa SGR rĩrĩa agatiga project yo twĩkĩrie tũgĩcokereria tũkũrora chire chukana umana aja hau acha ũrĩa gũthiaga akora kũndũ kũmenya ũkĩoya no tũgĩcokereria yuthi nao nĩ mefundithia website nyingĩ cia yes tondũ matikina website na nĩ information nyingĩ kwa website-inĩ na nĩ no njage kũmenya wa tondũ maybe na direct interest kana kwa ihinda rĩrĩ ona maũndũ mothe mũndũ ũrĩa wĩna koguo nao rĩ mũndũ harĩa aramenya na interest rĩ nĩ athiaga agatarĩria ona kwa kine na out of the office kwenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere no tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkona mũndũ wĩna kĩhao bara kana ngari iroke kĩanagĩre kwĩ mawĩra mekĩrwo ngathĩ nginya ũgũre ngathĩti twĩkĩrie twĩna Maina director wa Ethĩ Water Works noguo nĩguo Betty araigua. Good. Thank you muno na kurorera Inooro TV. Betty Maina director Ethĩ Water Works ego studio kone kigumo kũrĩa county ya Murang'a na ndero ngũgĩthie mũno nĩ wa mbaũ harĩa Mũragwa wa mbaũ wa Mũragwa ranjira Kamau salimia Betty sana atiwaria ta atumia 10 well done. Asante sana.
Mwita mutumia etha ici tukona magavana igana atumia twina mari atatu umwage tutiga tugatigwo neri Charity Ngiro governor wa Kitui na Anne Waiguru governor wa Kirinyaga uria ngatheti yo muthira uga ndaramenya guthie kwa Jubilee kana guthie kwa UDA ni mutukanire ni ngatheti ero gatinie abunge twinao kwanyu Murang'a turi atumia atatu athure giti cia MP na umwe gathuro giti kia women rep koguo tunatumiana ana Murang'a ni mwahingirie watho ucio ni twahingirie watho Kiambu ni umwe aca kwina women rep umwe na kwina MP muthure uyu wa Njiko wa Kibo na deputy governor wao no mutumia ndio ni kindiganagirwo ni women rep ndika I don't know girigiri twinao twina mutumia mwega muno wa girigiri mutumia very focused witagwo Martha Wangari ongero wasese atumia mari utongoria-ini aya guko gwitu ri ungiuga atia wao gwases atumia compared to women and also compared to men o leadership ni yothe atumia no tuge kuri atumia mo makoretwo magi perform na makiruta wira wao kuringana na uria wagiriire na kuringana na katiba uria yugite no gukorwo andu ni atumia tikuga gutiri atumia matakoretwo makiruta wira uria kwagiriire na ni tukuheanite example ya atumia mo makoretwo na makiaria mierio itakoretwo yagiriire but still on that side noguo kuri athuri amwe marutaga wira wega na noguo kuri athuri amwe makorago matekuruta wira wega gwa Kenya ni performance knows no gender ni commitment ya mundu na gwa Kenya ni go perform uru onayo irakata across so it cuts across all genders the reason ndacokia kiuria kiu ni uguo ni kuga atiriri gutire mutumia twagirirwo gukorwo tukidiscriminate utongoria-ini ati ni tondu either mutumia kana bida performire because tutidiscriminate athuri ni undu wa athuri ingi manakorwo mata performete na macokete bururi na thutha hanene koguo the platforms have been very fair na cithie na mbere gukorwo ci fair uguo tutikauge atiriri riria Waiguru ari governor wa Kirinyaga ekire ati ni tugithura kungi governor tutikaringithanie tondu gwa Kenya ni horo wa atumia ri ni twendaga gukorwo twi very mean tukuga atiriri turakimuthura atumia acio angi othe tucagurite mekite atia turega kwiyuria kiuria kiu niki gwa Kenya ni arume koguo tukoragwo twi neutral no wende atumia maumire muno mathurwo no nyende atumia maumire muno matongorie na ndimere ni makoretwo magitongoria mici na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni matongoretie makanitha-inĩ tondu one ni tuona akina kanitha ona atumia matura-inĩ makoretwo magicokanĩrĩria makanjagĩrĩria tumieretho twao tumaundu twao na magakorwo ni marahota guthii na mbere ni tuthomithirie mwana wa kairitu muno na urathomithio na kioke one opportunity oguku ko ni ngihoya atumia mathina na mbere na kuyumiriria opportunities ini na mweyumiria na ithu atumia tugetikira kunyitirira atumia aria angi tutigakorwo na makoro na kuiguanira wiru no tutigukuhe kura tondu we mutumia tugukuhe kura tondu ni urona ni we mutumia mutongoria no nginya tukongagirira mutumia urathie kurugama ngimwira ni mathina ta marikwa gucemania namo one mutumia urathie kurugama no nginya akorwo rindi gucemania na mathina maingi and especially angikorwo urathie gucindana na athuri no nginya ukorwo wiharirie kurumo tondu siasa citu ni twagicokire ni twakinaruire down gugakorwo no nginya tukorwo ni tureka kindu gitago character assassination guthukiria mundu ritwa mutumia korwo maundu maingi akiragwa ngatwana tuothe tutihiana anga maundu macio mothe nimo makoraga moka makanyita atumia no ni no nyumiririe mutumia ndimwire njuku na njambanio nimo ithaga kana nimo the jewelries cio tongoria ungithie rugame wigwe ndurero maundu macio mothe ri umenye hena gathina na wero maundu macio mothe ndugetikire makudefine nie ni thiaga ga encourage andu ngira kama uri uranyona we ni uri uranyona no the ultimate mundu ni nie uri ndiyui kama uni andu ingi mangithie makiuga maundu maingi maku ona uguo hiana kana uguo hiana he mundu no ngindora thia gicambanagia kiuga uri ndirarora beti arenda kunjuraga kana uri thimeire beti no anjikio andu ni oru guku kama no mundu kiria kinene na federal yo ngeinia ni uri hiana ni uri wobiro ni uri kuria umite na kuria urorete na what you stand for ko ni ngi encourage atumia ni kuri challenges nyingi and especially uguthi ustukire muthuri uri waku ku expect agakorwo no fani yakwire nene ona no gucambagia muno akiugaga uyu agituka mweshimwa no ndahike no ni ngienda ku encourage atumia when you decide to vie
wambe umenye criticism cigukorwo ciekuo irumi cigukorwo ciekuo ona kwaga finances gugukorwo gwikuo athuri amwe megukorwo magikunyitira riu mekwanjia kubandi komero ni athuri aku no nginya focus na you keep all your eyes on the ball umenye kiria oka haha ni gucinda no ti kuraga ngoro ati atimio merago twana tutihana ii we gutiri undu utekwirwo anyway reke tuke Murang'a kuma watuika director athi water tuna ndeka ta ithano uguo andu a Murang'a ni mateithikite nawe andu a Murang'a ni mateithikite muno tondu ndona Mr Jago na kejira ati community ya Mareira matangi ma mai mayurite kuo cukuru na marehetwo ni Betty no njuge atiriri andu a Murang'a mundu ni ndathurirwo ta director wa athi water turugamirire Kiambu Nairobi na Murang'a no muno ni da consider tondu ndi wa Murang'a tondu acio ngi ni magithiro magipikago from other constituencies na njokerie counties na njokerie muthuri wetagwo PS Wairego wa mai uria wanyonire na akinyitirira na akini support gituika director and through his leadership na leadership ya ministry ya mai nio tukoretwo tukihota gukinyeria andu itu tungata na maguta mundu njagia kwihaka maguta no thiu koguo nio na ngiteithia andu ni njiguaga rimwe ngenete ngicokera community ria yitu tondu na mundu uyu ngikoo kuma mundu wa maguta kana kuma mundu ngiri noguo kwa gugukorwo na maguta maingi turu Murang'a na tuna barabara nyingi muno tunyitirirwo ni CS wa barabara uria wetagwo CS Macharia na no njuge atiri ni tukoretwo tuna program ya kuheana matangi ma mai ni tukoretwo tuna program cia ku make sure ni to increase mai maria me Murang'a PS akigira na tukigira twari at 24% thaici ni tuthiete tugakinyeta around 76% andu no makoro matekuna mai matura-ini tondu mai twanjiririe guthondeka kuma mutito-ini no within autumn ni tugukorwo tukigeria ku make sure o mucie wothe wina mai koguo ni no njuge andu a Murang'a ni tumanyitiriire na ni tuguthie na mbere na kumunyitirira na Ngai atuiguire tha na tuhote kumatwara the next level niguo good urero ni urachira wega muno ni tariu mundu gwitwo ni aria wega muno director Mwiruri neighbor yake Kangari kia Ngurwe mwire ni ndagithika muno director Mwiruri Ngai athi na mbere na kumurathima Kimani wa Mwiruri ona kiari Kangari arauga Betty she is our pride asante sana uragirira kiriko 2022 ndireigirira giti no ingikenda kuigirira kama uhingo ya kinyaninga no kwa ihinda riri nie na ciana ciako tuti ciritio ri ngithie ciaca-ini haya guku kwanyu ri kwa athi water ni urugamagirira interest cia youth cia mbeu njithi na ndu no muke murie interest cia mbeu njithi ni iriku one ona mundu mbeu njithi ni methambaga na ni manyuaga mai koguo mai makinyira mbeu njithi ri ni mateithikite the other thing ingenda gukwira over 40% ya andu aria twandikite athi water ni mbeu njithi andu mona athi water mekona Betty ta director no andu aria mandikitwo andu aria mena mawira permanent andu aria monaga mushahara mwisho wa mweri andu aria ona ni mena payslip mangihota guthii kuoya loan ni mbeu njithi na twina iritu ingi nana kingi twandikite very hard working and very promising nio magakorwo magitake over the institution mundu andikagwo wira atia kundu ta kou of course oria njugire ugathiaga website cia athi water riria kwina opportunity ni ukuhota kumenya website ni ya athi water no ka apply ta mundu riongi and we encourage free and fair competition tutihitukagiria andu naku riu Betty weto ndo director ri no director na mundu munene niguo na ni ndi wa kwanyu kuria kigumo ri kwanyu ni kwanyu wacenjia umuthe gwatuka kigumo ni example ndirako riu ndiragitwa mwanake kuma kigumo kana mwiretu kuma kigumo ndukunyandika na okire wagwitwo Betty kuria kwa athi water ona we riu nguga na we my brother no nginya tukarumagirira mitaratara one kwandikanaga riria thirikari kumira opportunity ndungiukira umuthi uthio kioyaga andu ukimatwaraga office tondu mwisho wa mweri no nginya magakorwo makiriho secondly ingikwandika tondu we wagwitu kigumo negukorwo ngihingiriria andu ingi opportunities yanageria kayo gwakinya ni opportunity cia thirikari ri reke tuheage andu an equal platform because it is an opportunity ya who is qualified arutire muingi wira not mundu uria we qualified mundu kungenia niguo tukwendete ri you are the pride ni we director kuma gwitu gichagire
nä å rona mawä ra ma thirikari ona nä mandäkaga canvasi ona gå korwo ngä gå cukumä ra na ngä korwo ngä canvasi ti wega tondå ndärandi nae må ndå å ngä opportunity reke andå makompitage freely. Haya thengä tå kä rä kä rä ria matangi maya wahe Mr. Jagon rä kana waheana kwa Jagon rä no heane ona kå ndå kå ngä tagwa Charles warahå ka. One thing Mr. Jagon akinyä irwo nä itangi rä oguo njugire andå gå thiaga kå menyaga opportunities iria cirakama o nä andä kire marå ma request na twarä na program ya kiria ya harvesting water for schools koguo andikite request na tukona ri na ni arahota kwenji express well akonania population ya thukuru yake akonania kuna ciana imwe cia day na ciana imwe cia secondary automatically akabuild case yake gutuma the school to qualify gukorwo makiheo itangi ngi reke nguhe rutha nigetha ucoke kuria kwa mai kwa uria athigwo ta Betty Maina nigetha mutiga kiuga kama ni aguceritheirie rationing ya mbia na kama ukiheaga rutha he mwanake murutaga wira nake guku witagwo Fred Mwaura na ni araruzire baba wao baba wao ni wa kuria Kagima etagwo Joseph Karanja na agakorwo akihurukio Iego muthenya wa Friday koguo no nyende gukuhoya tuthie na mbere na kunyitira Fred na kumuhoera na thia kigiaga na hinya mena family yao ni kahinda gaka karitu matigitwo ni baba wao na ngirikiriria njiri andu mundu rasimu gutire na covid karugano karia twathiaga tugitiaga tukuragia kana ni mundu uninitwo ni covid yekuo kwa wingi muno andu mathie na mbere na kwigitira gwikira mask kuhuthira sanitizer ku avoid public places na gwika uria ministry irathi gitu encourage ana reke ngure kama ungirikia uhoro wa covid statistics iria tunacio cia andu aria maratutiga ni undu wa covid citiratwarana na andu aria maratutiga mashinani gwiciria all the information dira provide ku Ministry of Health igakorwo gikinya on time no cifu niyo mangituteithia kumenya the number of burial permits marakorwo makiheana na the reason of the cause of the death hoya andu itu andu ni makwite na njira nene muno andu ni megitire. Thank you muno Betty Maina no uri ukarenge tucire makiria asante na urenge pole sana kuri my friend creative Fred niguo tumwitaga nigutigwo ni baba wanyu akuria Kagema niguo waigani Kagema kuria Iego na mathiko ni Friday tukanyitanira nao asante sana. Thank you ni Betty Maina reke tucikinyie hau nigetha njoroge wa githiji ena muyuthi umuthi ni muthenya wa yuthi mena Robert Dongo uyu ni muigereri na entrepreneur matuthomithie uhoro wa kuonjorithia uhoro wa kuigerera nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire na ngoro yakwa yothe ni mehemehe chieho njokete kuigua